niki undu uyu urokire wa State House hindi ria naguo makumbi na inegene tigo gwete inegene uhoro wa thamaki wa thayo na pricing ura price te ura bururuka Gen Z na one wacio kundu guothe no ri nituonete ta uhoro ucio wikite atia radio hoereire nitohorerekete na guo gukwiraga atiriri he mundu ugire atiriri ungikona handu mai makirite wega ri ini uyu kona hati ndorona ta hena movement hau ndukageria guikia ku no hariku ndukae kuhetukira hau tondu hau ni hariku muno ageria kugana hindi uthamaki unyitite thinga riu ni hindi very strong andu acio bakoretwo makiaria na ringi tha icio na matironeka ri utikambe kuma dismiss na ihenya ningi ni njigithitie indo ciothe cia mwako wa hekaru ona mbeca ciariho siho everything is there itwe nacio araugire ndarahuthira ciene no reke tuigue no riri mwathani ni anganetie kumiaka haya gitumi gia kungania ni undu ndi mundu wa ita na ni njitite thakame nyingi mundu wa ita ndie ka mwirori ni kuga ate mundu wa bara mundu thia haro to tuonete thirikari no itu ituraga andu bara na ku mafururi ma nanja ne turonire bara ria yonekete uhoro wa Gen Z Uhuru Kenyatta ri na andu aria makire nao ri ni maikarire the makiona atiriri to ni kuri kinya hindi andu mande kumenya uhoro wa mau ri ekituma thondekere ki karuti kauga thia makuria Mount Kenya makagera Aberdares Geitheka muno murori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day. Turoke mwe ku studio-ini cia muhewa maingi. Umuthi ni wa gatano na guku studio-ini ni tugicereirwo ni mugeni tukoragwo nake guku. Ni mugurikana ngimuria comment section-ini kana tumurehage okiumia na unfortunately last week ndakorirwo akihota gutujoini nundu wa itumi itiganite. Koguo wiki ino tukiri nake na ni agituoneire kanya tukorwo tugikiarangia maundu meri matatu. Personally hakwa ndina ciuria nyingi muno iria tuko tukigeria guthathaura tukorwo tukiona njira kana tukorwo hi tukigia na kamweneni no mbere ndaya njitikiria nguririkanie ati tabarire eno ni nyitireirwo ni kambuni ya wigithia etagwo Pecheta Properties Limited. Pecheta ni tukoretwo tugikwenderia kuria mwena wa Sultan Gardens kuria mwena wa Kikambala kuria North Coast na riu ni wega umenyithie murori witu ati project hiyo try nayo ya Sultan Gardens na, phase 1 niturikitie kumenina na project ino nitukwenda gucokeria ngatho investors ari othe makurirwo makigithia na Sultan Gardens na tukimere very soon nitukuruguria project ijeru ya gukorwo kuria mwena wa Naivasha hihi kuria Konza hihi kuria mwena wa Kitengela ona kana tucoke okuria mwena wa Gicua-ini. Koguo stay tuned, very soon tuko tukimwira uhoro wa project wege auditikiria kuririkania uhoro wa kambuni ya Serazekia Rehabilitation Center ero ni rehab ikorwo kuria mwena wa Utawala na ni kuretwo ngigwa kaingĩ na kaingĩ gikwira ati rehab ungikona rehab irarora maundu from a spiritual point of view mako makimenya ati he mundu nyuaga kwao ni kunyuagwo he mundu uregenyukaga kwao ni kuregenyukagwo mako makihota ku evaluate maundu ta macio. Iyo rehabilitation ni njega muno tondu to kuhuririo dawa utumaga andu makorwo makihona no mako kure mwana Utawala namba ciao share screen-ini yaku na wahura maundu maku nimegukorwo makigacira kana mamona waku uria ugukorwo ugitwara kuria na mwagithie ri mukuga moni uhoro cio kwa muhea wa maingi. Umuthi twina fatha wa iguru ni tucereire guku mitambo-ini na noje kanya gaka ndimu welcome na gitio wagitugeithie ndona kenete gukena niki wagikeno geithia wiroreri. Thank you muno wiroreri umuthi ndina gikeno. It's a great day. Yes. Ona gwikora nginyete thiini wa muci uyu ni muci mwitu na ni muci mwega twendete muci tukaga tukaigua roho wa Ngai hamwe na ithuĩ agitwarana na ithuĩ no na ningi kuona ati kiria Ngai ekete thiini witu ni turagia na channel cia gwikate cia gukinyeria we mwiroreri niguo tondu ni he thiku ungiikarire na undu thiini waku wageria kwira andu no gukoretwo na a lot of protocols pero no gwetere andu no de kimaririkanie ritwa tondu ngihahota ukorwo mwiroreri mweru niguo ni Father Gathangi wa Waiguru kuma kuria Kiambu no na muthenya wa muthi ndatinda kundu gwetagwo Kirinyaga ni kuria headquarter itu ikoragwo niki kuma
kuri no maundu maingi turatwarithia na mbere ku ma gutheremia uhoro uyu wa Ngai na nikio ndenda kuga hakwa ngona ta riu uguo nde introduce ri he miaka father ndari na rutha rwa kwaria in front of a camera. Oh yes. It was only supposed to be the bishop. Ati ona andu mangiokire kwaku kanitha-ini kena undu umirite makwurie ciuria kumera ihi kethotere mu bishop ke bishop oke nake bishop akorwo ndangigwe tondu atambite kuhura thimu kuria Vatican orie nigetha aheo the message of the church. You are not supposed to give your own opinion. Okay. Haha handu hothe ndumiriri ikuma kanua gaku ikorwo ni ndumiriri yake ya kanitha ya kanitha kana ya Ngai ya okay no tuire tuwe voice ya kanitha ni ya Ngai nima tigari ni uri thaisi ni kugite na kanitha nyingi ru andu makarigwo ni iriku ya Ngai but during those days andu moe kanitha especially kanitha wa Catholic neguo we direct to going to heaven. Taru tono wagweta hauri turio hauri ni turonire muthikabu ira aretire andu antichrist na ndio kana ona niyo ya antichrist no wa mbere ngudira de uria tondu antichrist akiri umwe kana ni igana agakorwo ari umwe agakorwo ari umwe kana ari umwe no ru aretire Kenya aria marabinga kanitha uria wi kuria antichrist riu ni ndiragire no horo wake uria mu bishop ucio ni maana ya antichrist but anyhow udakuria tiriri hindi we wari system ine yo tene no wajiri no watwikire charismatic Ngai ni andutire cioho-ine icio ukombo-ine na akihe hinya no camba na uge no hoti wa gukinyeria andu ndumiriri acokaga connect na ndutanie ndukire gakwa ni riri hena hario kunjirite ndumiriri ri ndungiaririe yetagirwo yume Vatican igagiuka rugikire ndumiriri ya kanitha na yaketuikane ya kanitha gatuikane ya Ngai riu tonu waumire ri do you feel ndumiriri iyo ne ya Ngai kana ya kanitha kiu no kiuria out of the very thini wa kanitha yo ri ikoro na three main pillars na koguo ri pillars icio no njuge nicio cirakari that message na nikio ngwiciria ikoretwo very strong ona yageria kuinainia atia na pira ya mbere neria iwekaine kundu guothe ri ni Bible no na Bible if you base yourself with the Bible kirikaniro tondu kiu gutire mundu upingaga especially andu aria metĩkĩtie moe kiu ni kiugo kia Ngai ona tuika thiini wa Catholic matiuga Bible ni kiugo kia Ngai Bible is a library of many books he buku imwe cina ng'ano imwe ingi cina prophet imwe ni history no nai no in the Bible ni kuri word of God alafu another one ni getagwo magisterium magisterium ni oitagwo the teaching of the church morutani ma kanitha koguo na yo pira ya gatatu etagwo the traditions ati o niguo gwatuire gwekagwo kuma hindi ya bita uguo so maundu macio matatu ri ni very strong pillars and it's just to make kanitha iture rugamite tondu it's either you base yourself from the Bible from the traditions from the magisterium the teaching of the church. If you don't base yourself on that we na nikio kanitha ici ingire cio mirari especially yesikuwa ne Bible based ire stikaraga muno ona kanitha ni avuma yakate tondu ya base just on the Bible and the Bible is also very fragile hata guthigo quote kando handu mundu ungi nake agoka quote hangi ha contradict you so koguo no ngikiuge in most cases you do the urathie thiini wa media outside the church maybe it's on magisterium on the teaching of the church taru wa contraceptives oro wa kuhuthira LGBTQ maundu ta macio ni maundu ma kanitha urauga Bible ni regete ni tiguo no kaigwa ria ni marahitukia anyway iyo tio topic yo muthi na no mako no you have to look at things ona gutire mundu niguo how did batatagira hatire mundu etikirite LGBTQ no kuhe kiria popo ciekire ri
Pope Francis yes we hake ai na mundu muingi na we ne ndakweheria handu hothe egutwika no judge no Bible yugite do not judge koguo we ugaga atiriri ni mwatinda mukenjuria ati kana andu men and women mahikania na ki niere I'm not God. I should not judge. He should not judge, but he's there. No ni agirwo ni kumafundithia amere ekiritwo position iyo ni riri ni undu wa kurugama mandate ya kiria gikirikaniro-ini na kirikaniro niho heritwo ona Sodom na Gomora riu no rio rihire atumire Ngai ume igurwo kiani-ini andu niguo koguo hindi iria ekuga ati ni judging ri rihia tari wine ne oguri but anyway tutiko judge andu Catholic na tumwendete muno we love Pope Francis ngai na mbere kuhuruka horo ona ni twatigo ni twalino horo cio majirite he kosokete ni ndida kwaria njuru nema na tutihora kanitha riu ri umuthe hena ndeto ndenda twarie ni ndeto nditu we kwina kanitha urakwo kuria in the house on the hill na kanitha ucio ngakiona ni nyonete Pastor T gona andu we aingi makiarende uhoro wa ndeto iyo ona we wairo ratwitire ma antichrist ona uria kwa sababu andikite marua manene muno ma ruto ona sapit no we waira tukwenda tumwira antichrist ni umwe na akoragwo ibuku-ini ria Revelation na ithu tutikire ho nego kagoka yabetie ma John niho riu ngakenda turore topic iyo na njira ya urikiru na tondu we ni njui ni ukoragwo ukimenya maundu ma uthamaki ni twako tukiari uhoro wa uthamaki kahinda karari ho riu ni ndenda menya atiriri kanitha eno ri related undu wothe no thamaki na tukimenya hihi uria hihi implications cia nginya na wathani tondu irakihandwo kuria nyumba ya muthamaki ikiri etiguo no rudio kana no wende twambie na any verse hihi ya ku highlight tukiingira muthenya wa umuthi. Thank you very much na weka wega muno na uhoro uyu woka very timely ati nima ni turona munene wa bururi ni ararwa muno no horo ucio muno kinya handu he gukinya ni egwita nginya ma bishop okia mari amere riu ta hairutha nona hendio ona undu uyu ri tutingiroi tiga warihirwo ni media tutingioi koguo angirekire maundu ehithite no ru hindi aroni ni maumira ri na arageri gwitetera akahurwo riu ni acio marona in a different way ri yes ati ni ekuhuthira resources ete ma bishop nigetha okia maririe no ri akauga riu ni ciake riu nigetha amere riu ri ni munditaga ngathi kumuthondekera kanitha cia mahiga murenda ni andu akwa matore ya mabati ni gacoka ciugo nigetha tuingire verse ria yo muthiri that is carrying the message and the prophecy of today ni hau wa gweta uhoro wa uthamaki wa thayo na kana they are connected ni ngwenda kwira mwiroreri right away nigetha tuikare kuma ha tumenye tugerie kurora already they connected. These things are very much connected. No ne kurania mwirori wa mbere gwiciria ona kiuria kiri ongiuria ugithikagiriria how waiga uguo niki so because they are one and part and parcel yani ni undu umwe na gitumi kia ona kiria ndireuria ni atiriri niki undu uyu urokire wa State House hindi ria naguo makumbi na inegene tigweta inegene uhoro wa thamaki wa thayo na pricing ura price te ura bururuka Gen Z na one wacio kundu guothe no ri nituonete ta uhoro ucio wikite atia radio hoereire ni to horerekete na guo gukwiraga atiriri he mundu ugire atiriri ungikona handu mai makirite wega ri ni uyukona hati ndorona ta hena movement hau ndukageria guikia ku ni hariku ndukae kuhetukira hau tondu hau ni hariku muno ageria kuga ni hindi uthamaki unyitite thinga riu ni hindi very strong andu acio bakoretwo makiaria na ringi tha icio na matironeka ri utikambe kuma dismiss na ihenya toko riu ni hindi uhoro ucio wikite atia unyitite thinga na ningi otoguo turauga ni mundu ni aiguaga mugambo wa Ngai agoka agateng'era kwira andu no Ngai agacoka akamwira atirihi we wa no athi kuongerera maundu maku riu tamba ucoke na thutha Ngai akamba kumucokia na thutha amberu amuture amwire riu next time ndakuhe message ri this is how you should do it these are the people you need to andu ni andu aria wagirwo ni kwamba
go connect nao mwarie negetha ndomereri nie ngwenda ndomereri yakwa ikinye imwe tondu na Ngai ni njui ndakenetio ni uria o wathie na goko kaigua media no father iguru ena yake muso ena yake ucio ngi ena yake othe erore itu ni mamwe koguo na nikio ngauga riu kiugo kia Ngai umuthe ni kiaria thiini wa ibuku ria maundu ma tene ni Chronicles maundu ma matuko ma tene cigana tahingura ne kuma ni 28 kuma verse ya 3 kethome kuma ya keri ni getha horo wingire muthikiriria ciugo icio ta mwire wega hari urathoma ni getha First Chronicles 28 kuma kamuhari ga keri na ga 3 kana maundu ma matuko ma tene wa mbere 28 kuma muhari wa keri nginya wa 3 ati ndio muthamaki Daudi akirugama mbere ya wakimera atiri andu aitu o inyu andu akwa ndirendete muno gwaka hekaru numu ituike handu ha kuigaga ithanduku ria kirikaniro ona ningi tuike gaturwaga kuigagirirwo maguru ni mwathani Ngai witu ona utanamba guthii hau hangiri ni ndaigua ndomereri iyo ri ngona message hindi riu munene wa bururi ararugamite akira andu ni ndira gwika atia gwaka kanitha ni ngwenda gwaka no itoguo na Daudi arambiriria ni ngoretwo ni nyendete ni ndira gwaka no ru agacoka akamera atiri no na Ngai ni aracokire aranjira nyumba iyo urenda kumwakira ri gikaro kiu ri tamba withuthurie umenye tondu nie ndirona totagiriirwo no igua already nauga already na ni arera andu ni haririe gwika atia gwaka tatuire namba 3 niki kiratuma ati ithanduku ria kirikaniro ona ningi gituike gaturaga kuigirirwo maguru maguru ni mwathani Ngai witu neguo ningi ni njigithitie indo ciothe cia mwako wa hekaru ona mbeca ciariho ciho everything is there itu nacio araugire ndarahuthira ciene no reke tuigue no riri mwathani ni anganetie kumiaka haya gitumi gia kungania ni undu ndi mundu wa ita na ni njitite thakame nyingi mundu wa ita ndie ka mwiro ni kuga atia mundu wa bara mundu thia haro to tuonete thirikari no itu twaraga andu bara na ku mabũrũri ma nanja nĩ turonire bara ĩrĩa yonekete ũhoro wa Gen Z na kĩ atĩ Ngai aranjĩrire ikũmĩaka tondũ ndĩ mũndũ wa ita wa bara na nĩ njitĩte thakame nyingĩ rĩu koguo tondũ nĩ njũĩ he andũ aingĩ mũno ona ũmũthĩ nĩ njiguire andũ na kũrĩa Kĩrĩnyaga makiuga atĩ ni marakinyira handu especially these pastors na reverend no maracemania I think every day kuhoera bururi uyu na no kuhoera nginya yuthi ru no ndemere mangĩigua message ino ati tiga kuhoera ona to kuhoera tu yuthi ati mahorere meke atia tuhoere munene wa bururi aigue ciugo ta icio aririo ni Ngai otoguo Ngai aririe Daudi amwira ehe nye ndukanjakire ki tondu thakame ĩrĩa ũitĩte nĩ nyingĩ tondu onake nĩ akĩoĩ reke tũigue namba 4 nĩgetha tũkĩigue acokire gwĩka atĩa atĩ na rĩrĩ mwathani Ngai wa Isiraeli niĩ nĩ athurire nĩguo niĩ hamwe na njiarwa ciakwa tũtũre tũthamakaga Isiraeli agĩtua atĩ nĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda kwagĩrĩirwo nĩ kuma mũthamaki na thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio agĩthura mũciĩ wa baba abokinyia hau no na rĩu ũhoro nĩ wakinyanĩra tugire atia kana hena connection ya kanitha wa State House na uthamaki wa thayo rĩu vasi ĩrario ũhoro wake ĩrauga atĩrĩrĩ uthamaki wa thayo rĩu uthamaki wa thayo rĩ wagwo nĩ kuma kũ na nĩ kũ Ngai agĩrĩirwo nĩ gwaka rĩu nyũmba yake atĩ na rĩrĩ mũthoni Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ athurire niĩ o hamwe na njiarwa ciakwa tũtũre tũthamakaga Isiraeli agĩtua atĩ nĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda kwagĩrĩirwo nĩ kuma mũthamaki na thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio agĩthura mũciĩ wa baba ningĩ kwarĩ kwenda gwake athure niĩ kuma mũciĩ ũcio wa baba nduĩke mũthamaki wa Isiraeli guothe no igũru haha nginya we mwenyewe nĩ arera andũ ona ndorĩtio atĩ ũthamaki ũyũ rĩ ngwĩciria munya ũtiganu wa rĩu matukũ macio na kũrĩa Daudi aikaraga gũkũ rĩ Kenya is democratic ati gũkũ andũ mathuragwo na vote na ballot no nuona already tũraheo anja haha ati Ngai rĩ nĩ athuraga
rorere kana muhirega au hari ti horo wa muhirega wa Juda na koguo na ithu tukeuria ati nituiguite a lot of messages andu makiuga atiriri nginya he my good friend na ucio ni ukunjitikiria ndimugwete twana tukwaritie nake muno na ni angiendire muno tukorwo twi hamwe ni Nandwa etagwatea Nandwa Isaac matu gicagi ni onake ni angiendire tukorwo na njo no turikorwo nake no turikorwo hamwe riu we kuringana na ciugo ciake ri no ngithikiria show ciake ri we ni confirmaga ati uthamaki uyu ri ti wa andu othe andu akirima he kuria Ngai akite atia au establishite na kugo ni ndathikiria ciugo icio kuma kirikaniro ri ngona nima Ngai he andu athuraga nigetha manyitirire ki uthamaki wake mahote ku establish uthamaki wake kugo riu ngwiciri muthikiriria no igua ciugo icio wega ciugo turacigua no thiona ona witho ethomere na ruga iria ciothe kwenda na githungu versions ciothe that is a message that is very clear yes na haco ni njiraga atiriri ati riu ithu agikuyu tondu turaigua thamaki urauma guku gwitu ri tutie gukomera matu ati tondu turi athure ni tubatie kwa line yes according to your own thinking uria ciria aligning ino ri ikuoneka atia ikuonekana atia nigetha riu tuigire horo wa kanitha uria na tumenye we connected atia no thamaki alignment mukui mundu ni njiraga ati muthamaki wa thayo agathanagira State House Pavilion na ndiraigua ni kurakwo pavilion so I don't know no reke twambe tuingire alignment na alignment na nigetha uhoro uyu kinyanire thiini wa muhirigo ucio Ngai athurite ri riu tume kuria kwa Daudi na wa Juda tuke riu Kenya na message iria ciothe Ngai akoretwo akiaria uhoro wa thamaki wa thayo ri tutingi ndungikinyanira tuteuritie atiriri undu wambirie kwario ri ni hindi wambiririe kwario mwaka uyu kana wambiririe last year kana 5 years ago ha jere mwiroreri horo no nginya no ari murathe ni murathi munabii tu ithuothe nginya twathoma thiini wa thukuru etagwo Mugwa Kibiru miake waturaga ri ni arathite maundu maingi muno ugitete kana mwiroreri ni oi na utuka ithuĩ twi thukuru ri na njo nginya producer na ni maiguite horo wa cihuruta ni cigoka athongo magioka magite horo wa nyoka reria gioka riu ngocitwakinyetio hau no kwari na morathi maitho wa in total 23 rumwe waguo ni gwite he hindi mugikuyu no ni hakwa hindira hothe handikitwo horo wa mugikuyu ri ni njui tondu hindi yo gutiari no horo wa kabira tokona ndoi horo wa kabira ingi ko ni juga retwa mugikuyu riminite mundu muiru a black person yes ati hindi aga the yothe ikainkanira thiini wa guoko gwake guoko mugikuyu the yothe mo Kibiru ugite ni ugite and it has happened kana tha ici wanyita thimu yaku the yothe ndire hau professor ya Mugwa Kibiru igio thamaki ugite atia ni honjokite no wekaga ndigotinda ngiuga ici ingi ciothe ni turi cirora ciothe turi cirora riu iria ya horo wa thamaki ri ni ugite atiriri akiabaki connect no horo wa nyoke no areri akiuga hindi iria igakira kirima kia Biruiro ni okuria Ngong Hill after hindi yo ri expect a lot of mathina maingi muno magoka thiini wa bururi uyu andu njuragano citaramenyekana mirimu itarahonwo yani bara micii ni thukanire yani maundu mothe all the evils iria mwega atia na hindi yo ri noguo ngekira roho wakwa thiini wa andu make thingira no igua after rerio cio rerio yahetuka mathina macoke meke atia rerio yahetuka ngongu mathina maingi he andu mahane ta Ngai atari hamwe nao na mathina ni maingihite hindi yo niguo akekira roho thiini wa andu mamwakire ki hekaru thingira Mugwa Kibiru agwite ahuthiria ri kiugo thingira itakiwe na githungu tuuga ki kana enda communicate na thingira ucio wako ri ucoke riu wikirurwo magongona maria mabataire magongona ma Ngai na ni augite nginya niku thingira ucio wagio ni gwika atia augite wabati gwako ku thingira ucio wabati gwako kundu gwitagwo githunguri kia Wairera na haria hakuhiriirie muno kuhingia urathi ucio ri na no njuge ni ta ihinda riu ria twathoma ria Daudi erirwo
de gwaka hĩndĩ ĩyo rĩ nĩgetha ihinda rĩgakinya rĩrĩa yarĩbatie gwakwo rĩ na in 1950s kuma 40s he athuri manyitanire na makiuga nĩ mekwenda kwamba gwaka gũcaria mũgũnda mambie gwaka at first tithingira makaga college teachers college ya mbere ya independence ko nĩ magorire mũgũnda mũnene mũno 52 acres tikana 52 kana 58 hau ũguo na magĩaka gathukuru nĩ mũigua nginya kĩndũ gĩetagwo kĩrĩrĩ andũ arĩa moĩ ũhoro maroromagĩra ũhoro wa Gĩkũyũ nĩ makĩiguaga kũu Gĩthũngũri na magĩaka college na kũu nĩkuo ũrĩa mathomithagia Jomo Kenyatta ũguo nĩ makire nĩ makire just some structure not thingira tithingira mwenyewe makire kĩrĩa college ndagĩria kũũria ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ kana hena relationship yothe ndĩgakorwo hihi kanitha ĩrĩa rĩ ĩrageria kũhaijaki ũrathi wa Kĩbirũ nĩ gũka ngwĩra nĩkĩo ndĩũkire haha kĩhore mũcere ũhwe maĩ rĩu rĩ na nginya nyũmba iria makĩte rĩ ũngĩthi kũu rĩ nĩ nyũmba ciarĩ na mũthingi mũnene mũno na mahiga manene mũno kuo nĩ mageragia gwaka something very big something continental no gũkinya 1952 rĩ to be specific on 20th October 1952 tũkũngũagĩra kĩ rĩ 1950 not mwaka no 20th October tũkũngũagĩra Heroes Day nĩ twathoma Kenyatta Day hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo nginya gwatuĩkire atĩ rĩu andũ aya arĩa marĩ nginya kũu thukuru ũcio rĩ na andũ arĩa mathukuru macio ma independence rĩ nĩ marathomithia andũ maũndũ matarĩ mega rĩu nĩ athũngũ marama accuse atĩ nĩ marambia kũmekĩra hakiri cia gũtuĩka independence na nĩkĩo cukuru icio ciacinirwo nginya na kũrĩa Mũrang'a cigĩcinwo na andũ arĩa marĩ ring leaders rĩ makĩoywo makĩohwo hau nĩho kĩoho kĩa Kenyatta na andũ arĩa Kapenguria maimĩte kũu Gĩthũngũri magĩtwarwo kĩ Kapenguria rĩu by the time tũragĩa independence na kĩrĩ ũhoro wa thingira ũhoro wa Gĩthũngũri nĩ wĩkire atĩa nĩũriganĩire okorwo nĩ thĩinĩ wa mĩciĩ magongona ma mĩciĩ marĩa andũ mekaga okorwo nĩ ma marua okorwo nĩ mothoni ma kũgũrana mothe rĩu nĩ makorire nĩ faced out rĩu andũ mararũmĩrĩra magongona ma kanitha inyuĩ okorwo nĩ kũruithia okorwo nĩ kũhikania marahikania according to your church okorwo mũrĩ ya Katholiki ũrĩa Katholiki ĩkaga okorwo nĩ PCA ũguo rĩu njũke atĩrĩrĩ kuma nao hĩndĩ no ũhoro wa ũthamaki wa mbĩrĩria ningĩ rĩ kuma 2018-2019 rĩ nĩ kwagĩa na ciama ingĩ na anabii rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mambia kumĩra na gũthiĩ kũrĩa Gĩthũngũri mathiaga gwĩka atĩa kuga atĩ nĩ mararĩrio nĩ Ngai make thingira na kwĩna nginya kĩama andũ metaga KUMFCO Kenya Unity of Memorial Peace and Heritage na kuma mwaka ũcio makĩambia gwĩkĩra festivals cia ũgĩkũyũ kũu once a year so they have done it for 8 years nona kuma hĩndĩ ĩyo 2018 tuge kuma 2016 na kũu na makageria gũcoci nginya mbeca na kĩ na nginya ũhoro ũcio rĩ nĩ wekĩrĩtwo nginya thĩinĩ wa budget ya Mau Road tondũ gwatuĩkĩte na ndiũĩ kana nĩ ũĩ kana mwĩrori nĩ ũĩ gĩtũmi kĩa project ya Mau Road kĩarĩ rĩkũ kĩarĩ kĩ this was the thing atĩ andũ aitũ rĩ nĩ tũthiaga pilgrimage na kũrĩa njarĩngĩ Israeli andũ arĩa mathiaga makaima Egypt magathiĩ Sinai magakuo nĩ ngamĩra magacoka magathiĩ kũrĩa Israeli magathiĩ ũguo no nĩ rũgendo rwa kĩ twĩragwo rũgendo rwa ũkristiano rĩu nake Uhuru Kenyatta rĩ na andũ arĩa makĩrĩ nao rĩ nĩ maikarire thĩ makiona atĩrĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ kinya hĩndĩ andũ mande kũmenya ũhoro wa Mau rĩ reke tũmathondekere kĩ karuti gagũgathiaga makauma kũrĩa Mount Kenya makagera Aberdares magathiĩ nao kũu rĩ nĩ marekĩra nginya museum na nĩgetha mũndũ okũrĩa ima thĩinĩ wa thĩ yothe nĩkĩo yakagwo ti ũndũ ũngĩ ũguo andũ ta Uhuru nĩ moĩ ũhoro wa ũrathi na ũthamaki nĩ moĩ ũhoro wa ũrathi na hau nĩho niĩ na niĩ ndaingĩrĩire thĩinĩ wa program ĩyo ya ũhoro wa gwaka thingira na ona thaa ici ũngĩthiĩ
mugunda no wasetirwo 2 years ago na tugikira ginya the kiposter ya kugaha niho ke thingirosio ugakuonia nari riu ho niho turokira riu nona ha hekia magiki kirauga rikio kiraka wicoka ugiuka andu aingi andu mau andu a kiama council of elders na ke makiorania reke tunyitane twike atia twake na tha historia nawe ri already the committee is set igasetwo riu na group icio ciothe turaiga kiama council of elders na ke na magathondeka micemanio muthingire higa tondu ginya mbeca riu ni andu ni masociete fund cia kwambiriria ri muthingi already urari wikirwo last month twari horo wa June no he micemanio iganona mwatariria mucemanio on a Wednesday Tuesday utuko kaundu gakaumira gwatuika weke atia ndukwamba gwikwo ate he mundu umwe wa miss magabanga muthenya ungi maandamano magoka tondu coincidentally mucemanio ucio wikagirwo kwa DC tabonitire hanini gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makurehere Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wigotire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitokira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Ukujiraga uhoro wa delay ya githunguri riu delay ya githunguri ri ni maundu mari tukugite ni turageria kumarora riri kanitha uyu rakwo tondu as far as I'm concerned kanitha ni kigongona relation na ina maundu maya mothe no thamaki irokira nerokira haha nyambe ngwire thiini wa uhoro wa Ngai gutire coincidence hakuna coincidence tondu gitumi kia uhoro ni wambiririe na ni urathi na mbere na guo ungi no umira na hinda ni turona maundu ma mothe maria marathitwo tukona haha no muhaka hakorwo hena gitumi na nikio ngeretie nginya kwira the committee iyo ra organize horo wa githunguri tokorwo tageriai muno aikoro muno he kindu kiramuhinga mukieherie nigetha tu establish thingiro uyu na tu establish thingiro ucio tondu gitingikona na two places of authority no na gutire uthamaki ungikona na kundu kwire gwake na ota igire koguo ri tokorwo riu ino ya githunguri niyo gukorwo ya the true altar yo thamaki wa bururi na nikio gwiciria riu haha ndira connect na uri ungi wa State House tondu hindiria turona uhoro ucio nginya no ambitie kugia na bara nyingi muno ri already Ngai ni akorwo handu he bara Ngai ndakorwo handu he bara na nikio kuigua nginya andu marathi ku makambia kurumana wita andu angi antichrist na ni muhunjia majo gita bishop ungi antichrist hau irumene cioka no na andu aya nini ri nejo ni uiguite makiuria atiriri riu tondu ni aka kanitha ri na tikuga ati ni gwakaraka no kanitha yo tuire ku no riu ni kumekate ni kumerenovate no riu no ne atuma andu mambie kuyuria atiriri haya kanitha State House muithira mwagituika president ri agathi gwaka mosque mundu muhende agituika tondu pagan so how ri the answer is very simple kogo mwiroria iko ni ukoretwo kiuria na ni tuiguite ni ugire ona Pastor T ni makoretwo makiaria deeply nginya maundu maria mekuo deep magongona maria meko na nginya mission iria mena cia ngade igwo nginya hendu maruga hetane rera thondekwo yumirire angako so macio mothe ri mbere hakwa ngauga hau hatire Ngai nginya na magongona maria marahandwo ku kanitha yo giakwo macio ti mao Ngai koguo ni hakwa ngauga
point blank already kanitha ucio ni wa desecrate State House the whole of the State House ko turerwo ti kwa mundu umwe guikaraga andu aingi nginya thigari kwina ciana kwina ki so nie ngona already uteri ucio ri Ngai ni anina ki hinya waguo so it's a high time na wandu aya angi mahetwo hinya na mahetwo wira wa guthondeka thingira githunguri kia wirera mambie ki maharakishe na hau no nginya ngweta ogo tugire ati uhoro wa Ngai ndore coincidence na Ngai eka undu na hinda riaguo tondu nginya uhoro cio wa kuria githunguri ri ni wa nyitete thinga muno negurika hede twacemanagia every month hede ya gym ya Uhuru every month guthondeka na tugathondeka nginya memora tugathie nginya tukarikia structure county government ya Kiambu ikahetukio nginya ni county assembly na yani maundu mothe magikate marekete Uhuru atanaima giteine na tugathi tuka establish nginya all the venues kana monuments iria cie historical nginya ciekiretwo thiini wa Museum of Kenya kuria nyumba ya Kenyatta ikaraga kuria bio wako inange ikaraga maundu macio mothe na magatuika well gazetted riu kwari Uhuru oke nigetha atige katea ekira ru muthingi na support a sponsor Horostono na ni baba wao ni horo wa baba wao tondu ko ni horo cio wa nginya kuria baba ikaraga na the founding father no miaka yake ya mwaka wake wa muico ri ni kuingirire siasa muno koguo nginya akiremwo ni guthike thungu ni guthikia Kiambu county no rika hindi no riu ni tondu wa kwendia baba andu ni mambia kumwira tutirakwenda riu koguo no njuge that costed ni akostire nginya wa githingira tondu everything was already set so urageria kuga thingira ucio I mean kanitha yo irakwo ti legitimate thingira niguo ru ugukorwo wi legitimate na nikio kiuria now it begs the question kanitha uria ri niki kirageria gutindikiririo giako yes na nikio twambiririe na verse ino ya Bible mbere tuga atiriri ni Daudi uroka kumera ati nenda kwaka handu no igure horo wa mahiga ati mahiga haria Ngai arikaga ate arikagirira maguru so it's not about dakaga kundu andu ngiri nyanya acio turerwo andu marethia kanitha gikaro kia Ngai ti kundu ati horo nene ina capacity ya andu 5,000 kana ki ihoro ria Ngai ni haria hena presence of God ona kiga ithandu kuturia mathe har turamenya ati we wenda gu connect na Ngai ni ureka atia ni urarora ona we kuri oriri warora hau we focus ukamenya haria niho our dwelling place of God na nikio nginya muithera muri hingo ciothe gika mahoya make ri aroraga ki meka neguo oko ni muroma giaka nginya magongona make ri nginya kanitha ri altari roraga Vatican no na ningio no ngirora Vatican tha ici ri no arika tugiuka na the whole picture ya Vatican studio no ugeruri handu hau no ngithii urore square meters ri ti ati ni kundu kunene but it carries the whole church of the whole world so it's not about the bigness kana uria kindu gikinene kana as long as how niho authority hau so we are talking about the authority is the church trying to hijack the authority and it cannot kana nira ndingihota no no ria reka ri ireka uria kwagiriire no njuge to no maka mangirekirio uguo nigetha ku accomplish na ku fulfill these promises ko na nikio rona nginya riu already kanitha cio cienyewe ni ciambitie wikatia korwa so that was the intention of God abe arehe undu uyu ihinda riri acio andu marue andu mamenye mambie kurania ciuria na youth yuke iri andu atiriri nginya acio riu ma bishop na tongoria bururi riu ri inyue ni muona tondu mwiciragia no munene wa muhenirio horo ithurano no mutuirete muhenetio nginya horo wa Ngai tondu taru I'm very sure ungirora data tha ici ri andu amaretwo Gen Z which percentage go to church I don't know very small na no ngirora koguo na andu ingi ni mambitie kuria atiriri kanitha ici ri tukoretwo na cio ri tondu aciari tu mathia kanitha 100% na ndangiatirire riu na andu ari tondu nie ngikorwo ha millennium ri tu half
nuthu ya itu ni marathie kanitha nuthu ngindirathie no nuthu iyo rathi kanitha ri matirathie tondu marathi kucemania na Ngai kanitha-ini mathi tondu ringi kuu nikuo kwina deal ringi ni ukuheo wira wa kurehe music instruments kana ko we kwaya ni wega ati kana ko ni athuri tarua CMA kanitha ni mara socialize nona no riwa ya nini ri the Gen Z and our children acio matire nginya na mathaa make maguthi kanitha so ni ukuona oria maundu marathie ri ni hari kinya handu generation iyo ri gutire hindi gathie kinye de kanitha so that means na ni January to ni andu aingi he hindi gakinya automatically ona kanitha ici nene twakite ri ciage guthi kuguo neyo irakwo no ya go fulfill uhoro ucio nigetha riu andu maima kanitha icio cia mahigari twakinya urathini nginya wandikitwo thiini wa ibuku ria Facing Mount Kenya ri ati he andu magacokerera guthaitha na kuabudu Ngai thiini wa the natural nyumba iria Ngai akite those are the shrines the mountains and the trees taru ni ndiramaka muno gutire muthenya onathira itahorirwo thimu mundu akanjira Ngai goko gwitu ri turonire mugumo tugweka atia nginya ukarigwo atiriri migumo eno ya sprout yo ri what does it mean so koguo ndirenda kuga atiriri na nie hakwa ndiendaga muno kuga ati ni urathi kana ni unabii ni kugeria kurania maundu maria marekika na tuuria atiriri could this be the senator pointer koguo gwiciria maundu macio mothe ri uhoro wa sprouting of migumo kundu kuingi ni kuonania is a sign ati riu Ngai ri he handu otoria maithe maitu mathia metheretie riu ri turageria kurura riri na ni wagitutariria wega uhoro wa urathi uhoro wa thingira andeto yo ndirani sinkini wega fiu ino ni guthie ni sinkite ndageria kuria atiriri now there's a church irako na ni kwina muthamaki urageria kumiaka ni irakwo kuria bururi wathagirwo na kuringana na Bible ri prophecy nginya ingi cia Bible na iria mwikoto mugitwira ri ni ati bururi uyu ni uguplay part nene muno na wona kigongona kirakwo kuria bururi uyu wathagirwo na we no wanjira prophecy ya mugo ya gibiruri kigongona kiari gia kuku githongori now andu a maraka kanitha ri nete marageria gwika and relationship ni tukembe ni kujirite ati ni hindi muthamaki urikiri relationship ya kanitha uri hi no thamaki ri niki is there how na todo ne twakiaria na ne ndagikena ni ugo twatwarithia ugana rugweci riu mwirori ni ona mbica ni agia na mbica indo icio cieri riu ni kuga atiriri ati uthamaki uri wa thayo hau no riu turenda kurehe tuyurie hau ukiriire no rikiire ri ni hau kugo ni ati uthamaki wa thayo ri ndungihanda thiini wa uthamaki ungi no anyitai na koguo ri nikio tha ici it is even taking time ni getha maundu mothe mahota kuyalign nego na part of alignment ni horo wa kuharagana kwa authority ria State House hau ni horo gwenda guka na kuharana ko ri nginya horo wa desecration ya tiri ucio ri na iroka through gwika magongona ta macio gwaka nginya kanitha teyo ugo kanitha rarehe desecration yes desecration yage kugia na kuharagana so nigetha nake riu Ngai ahande uthamaki wake ke drone ngometate na gikuyu drone ni ni uthamaki ni gite gia kionene gite kionene to kumenya ritwa riu na gikuyu hari ari we presence yake ri koguo nikio ndauga atiriri riu hindi ria maundu ma megukorwo riu andu mamenyekane mwena uriku ri aya me mwena wa Ngai uthamaki wa tene uyu wa bara uyu andu wa irumi wa gwetana Antichrist kana uthamaki wa thayo to ni horo wega atia wakini aramenya ni kuhuthika kudi kwa mita comedy secret mwakini aramenya we areci atiriri tondu atoire horo wa kanitha na ni arakire kanitha nyingi thiini wa bururi uyu areci no one part and parcel ya yo guo no ndangimenya ona hindi maita maria mothe arathire kanitha ri no nginya oraingatire youth kanitha tondu hindi ya wathie kanitha na bahasa ina milioni 2 ri wathi ku watiga bahasa yo ri waima
mundu ra watigira bahasha akoya nuthu nuthu rĩngĩ agagucokeria nuthu ageka tu maũndũ twake no andũ arĩa mathiaga kanitha kũu rĩ megũtũra metagio mũhothi nĩ megũthiĩ kanitha rĩngĩ na andũ morire kanitha nĩkĩ nĩmekonoga koguo rĩ nona so niĩ no njuge ũhoro wa kũnina ũthamaki ũyũ twĩ naguo thaa ici rĩ nĩ ũcontributĩte kũnina makanitha na point ĩrĩa ngwenda mwĩrori amenye atĩ ũthamaki ũyũ wa thayũ ũroka ndũroka thĩinĩ wa ũthamaki ũngĩ na ũthamaki tukiuga ũhoro wa mũthamaki ũngĩ ti ũhoro wa Kenya Kwanza government nĩ mũthamaki marĩa mothe twĩ namo nginya marĩa ma kanitha nĩgetha it will be a pure ũguo to thirikari atĩ ĩrĩgwa to thirikari ĩrĩgwa to thirikari ya na nĩkĩo ĩrĩgwa nĩkĩo tũrera youthi mũtige just kuga ate one time ate Ruto must go that is just a small percentage ũthamaki ũroka ũhatĩte kila kitu weheretie maũndũ macio mothe kijuga ma ũkoroni ma mũthũngũ system ciothe iria ciĩkuo angĩkorwo he kĩndũ kĩnyitanĩte na mũthũngũ kĩu gĩothe makorwo me ready nĩ irang'aũka nĩ irang'aũka wow ndarĩkia niĩ kĩũria kĩngĩ nĩ ũrĩkĩtie niĩ ndĩngirie mwĩroreri ndeto nĩ yagũkenia nĩ twagũtwara wega ona tũkũmũkenia tondũ reke njĩre mwĩroreri ndeto ici rĩ ndũkanae gwĩtagĩrĩra atĩ mũndũ oka aigue ndeto to nginya ũkene by the way reke imwona wathikĩrĩria rĩ ukamba ukahoria ukamba ugathiĩ ugacoka ugataka njigue rĩngĩ handũ hau thank you so much onawe ndũrĩ just like any other media ũkaũkũria maũndũ atĩ just nĩ he andũ angĩ metaga andũ na makauga content o cia kũiga andũ busy but I am very grateful tondũ ĩno yaku rĩ nĩ ũgeragia mũno kũrehera andũ indo kĩndũ gĩkũmaguna. Thank you so much. Yes. Thank you mwĩrori tucemanagia every Friday na Father Waiguru tuhe parting shot na ndona mwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũretereire ona hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya rĩ magakorwo maikĩtie some of the question maũndũ marĩa mangĩenda nĩ ngũmera ngwendaga mahe rĩu nani ngĩrĩkĩrĩria ndĩmere alright rĩu koguo ũguo ndaiga nĩ ndakena mũno mwĩroreri mũhĩa wa maingĩ media na otoguo mwakĩendire atĩ tũgakoragwo na inyuĩ once in a while kũngĩhoteteka once a week no njuge ti kaũndũ kahũthũ koguo nĩ tũrabatara mahoya manyu na even your support nĩgetha tũhote gũkũria ũhoro ũyũ na ũhoro ũhote gũtherema tondũ ta maũndũ macio mwaigua twaria mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ stations icio ingĩ mũgĩthikagĩrĩria kũrĩa mĩciĩ nĩ maũndũ marabatara mũndũ we connected na Ngai na ũrahota gũkinyia ndũmĩrĩri ũrĩa yagĩrĩire koguo nĩ karibu sana na agĩkorwo nĩ waigua kaũndũ ũtanahota kũguũkĩrwo wega ũguo no ũhũre thimũ 0743276628. Wow, thank you mwĩrori tũkwendete mũno ũgĩkorwo hihi nĩ wa korwo na kĩũria ũngĩenda ũgatũria nyandĩkĩra hau mwena wa comment section nĩ tũgakorwo tũgĩkĩrora next time njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ ndĩmwendete mũno have a good night ngũmũtiga na Pecheta Properties Limited mwone broti yatũrendagia nĩgetha tũgĩthiĩ project ĩyo ĩngĩ mũkorwo hihi mũkĩmenyete ũhoro wa Pecheta na kũrĩa makoragwo namba cio ũkorwo hau screen-inĩ yaku na nĩ tũkwendete mũno. Gwa kahinda karaya andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-inĩ ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa. Ta imagine wĩna deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ.
Ploti ici irendio thogora mubacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranirie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland.